Makoretwo magĩtungata rungu rwa mũbango wa UHC na mũingĩ kũrĩa mwena wa Mombatha kwagithia kĩene uge wa president wĩgiĩ ungumania ũrĩa ũkoretwo kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri oro ũndũ ũmwe na Senate. So kama tunasema huu ni mwizi, we pia side yako pia mpaka tuanze kuchunguza hizi pesa zenye Kindiki anazunguka nao each and every time zimetoka wapi, na Kenya tuna pesa. The Council of Governors wishes to clarify that it does not concur with the Ministry of Health's position expressed in the press statement yesterday. Ũhoro wĩgiĩ SHA ta aciari nĩ ũratũhinyĩrĩria mũno tondũ ũrathiĩ kũrigitwo thibitarĩ ũkerwo ndũngĩrigitwo ũtarĩ na SHA, koguo no nginya ũthiĩ chemist kana ũthiĩ private, na private ĩrahũthĩra mbeca nyingĩ. Nĩ kũritũ, nĩ kũritũ tondũ rĩu rĩ, rĩu ngari tũrarĩhio goro, ciana cirathiĩ kũraihu, no tũtiramenya nĩ atĩa kũrĩhio goro, maũndũ nĩguo maritũhire, kila kĩndũ kĩna goro. Akristo, maũndũ ma gĩthomo nĩ maũndũ ma bata, nĩ tũkũbatara gwĩkĩrĩra maũndũ macio mũno mũno mũno. Nĩ tũkoretwo ona tũkĩrwo ũhoro wa TVET colleges nĩgetha ciana citũ ihote kwĩharĩria. Thaa 7 cia mĩaraho, amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ĩthiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ amũrĩte amemba 18 arĩa megũtungata kamĩtĩ-inĩ ya kũrĩha ngarama andũ arĩa matũngirio hathara ya ikuũ na nguraro hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩgĩte bũrũri-inĩ. Profesa Makau Mutua nĩwe wamũrĩtwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo, nake Faith Odhiambo ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa LSK akĩamũrwo ta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo. Angĩ arĩa mamũrĩtwo nĩ wokiri wa thirikari Kennedy Ogeto, mũtungatĩri Father Basara kana Barasa Simiyu gatagatĩ-inĩ kangĩ. Kamĩtĩ ĩyo ĩhetwo mĩeri 4 ĩkorwo ĩtambũrĩte gũthũrima na kwendekithia marĩhi kũrĩ bamĩrĩ iria ciorirwo nĩ endwa ao hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kuma oro mwaka-inĩ wa 2017. Ceceni hakuhĩ nawe. Tũmũrĩke ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa kanjũ ya magavana kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ gavana Mũthomi Njoki nĩ matetetie ikinya rĩa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale rĩa kwandĩka wĩra maabitha arĩa matungataga rungu rwa mũbango wa UHC. Njoki oigĩte ta magavana matinakuruhanio harĩ mwerekera ũcio, kuona mĩhang'o ya gũthũrima maabitha acio kaunti-inĩ ngũrani no ĩrathiĩ na mbere. Hamwe na ũguo oigĩte ta kaunti matirĩ mbeca mathukĩirwo nĩ thirikari cia kũrĩha mĩcara kũrĩ maabitha acio arĩa rĩu mathamĩirio rungu rwa thirikari cia matũũra. Duale aranĩrĩire mũthĩ wa ira mwerekera wa thirikari wa kwandĩka maabitha acio makĩria ma 7,000 arĩa makoretwo magĩtabania mĩrũrũngano. While acknowledging the ongoing collaboration between the two levels of government in addressing the management of UHC staff, the Council of Governors wishes to clarify that it does not concur with the Ministry of Health's position expressed in the press statement yesterday. The press contradicts the previously agreed position between the national government and the Council of Governors who represent the county governments. The Council therefore sets out its position as follows. 1. On the transfer of universal health coverage staff, it was agreed that the Ministry of Health would allocate adequate resources as per the approved SRC salaries scale before the transfer of the payroll to the county government. Since the contracts are still valid, the decision to transfer the staff at this time is premature and untimely. Ihinda-inĩ rĩu oigĩte thibitarĩ cia andũ kĩũmbe nĩcio ikoretwo ikĩamũkĩra igai inene rĩa kĩgĩna gĩa SHA ũkĩringithania na thibitarĩ cia mũingĩ. Gũkĩrĩ ũguo nĩorĩtie Minister Duale kũgatha kamba na gũthinga mĩanya yothe ya ngukumio ũramati-inĩ wa kĩgĩna kĩu gĩa Taifa Care. There's a trend, of course, we have noticed. I have always said that 90% of the facilities that offer services to Kenyans is public. And therefore, in the claim for reimbursement in treatment, we are not expecting that 90% of patients go to public facilities, but when it comes to reimbursement, 90% of the money is in private sector. We initially started very well. We were initially doing 70-30%, but we have seen a trend whereby now we could be almost 50-50, or the private sector could be claiming more than the public sector. Akenya nĩ morotete thirikari kũrũmĩrĩra ungumania mũingĩ ũrĩa ũracukĩrwo marĩhi-inĩ ma kandi ya ũgima wa mwĩrĩ ya SHA. Morĩtie ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũthinga mĩanya yothe ĩrĩa ĩrahũthĩka gũkungia wara na kũrĩha mathibitarĩ ma ngungo kĩgĩna kĩu. Morĩtie minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale kuga thirikari kana marĩtie thutha wa minista Aden Duale kuga thirikari ĩrahonokire ciarĩra gũkungĩrio wara wa ciringi bilioni 10.3 nĩ thibitarĩ irahũthĩra maratathi ma maigĩrĩra gwĩtia kĩgĩna kĩu. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa nake arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Since I took office on April 1st, 2025, we have intensified the fight. The primary function of our digital system is to detect fraud. We have seen that facilities are looking for innovative ways to cheat the system, but our digital architecture is designed to detect and flag anomalies at every stage. Nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale agĩtarĩria mĩtaratara ĩrĩa magathikĩte gũtigĩrĩra nĩ manina ũici wa mbeca thĩinĩ wa rũhonge rwa ũrigitani. O rĩrĩ makĩria ma mĩciĩ 45 ya ũrigitani ĩhingĩtwo. Ũhoro ũyũ ũkĩyumĩria o rĩrĩ mũingĩ ũthiĩte na mbere kuonania marakara nenda-inĩ cia ũkinyanĩria makiuga atĩ mbeca cia rũhonge rwa ũrigitani SHA nĩ cirora na njĩra ĩtoĩkaine o rĩrĩ mathiĩte na mbere kũmenereria thogora wa igũrũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Amarĩtwa njĩtagwo Rachel Waithera Kimani. Ũhoro wĩgiĩ SHA ta aciari nĩ ũratũhinyĩrĩria mũno tondũ ũrathiĩ kũrigitwo thibitarĩ ũkerwo ndũngĩrigitwo ũtarĩ na SHA, koguo no nginya ũthiĩ chemist kana ũthiĩ private, na private ĩrahũthĩra mbeca nyingĩ gũkĩra ũrĩa ũngĩahũthĩra thibitarĩ ya thirikari. Rĩu wathiĩ kũ register SHA ũrerwo kwĩna mĩtaratara ĩrathiĩ na mbere nĩgetha ũ register SHA na atĩ no nginya ũhũthĩre mbia. Thirikari nĩ ĩbataire kũrora thibitarĩ iria citakinyanĩirie ikĩro tondũ nĩ ũrathiĩ thibitarĩ gũkĩrigitwo ũkerwo gũtirĩ na ndawa, ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩrĩgwo kwĩna ndawa thibitarĩ no ũrerwo nĩ ndagĩtarĩ ũthiĩ ũkagũre ndawa chemist. Hau thirikari nĩ ĩbataire ĩrore wega. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo amwe ao nĩ morĩtie thirikari kũigĩrĩrĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire arĩ hamwe na kũrĩ na ungumania thĩinĩ wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ nĩ wamũkĩra ũtungata mwega wa ũrigitani arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgirĩrĩria mbeca cia rũhonge rwa SHA kũra. Kwaria ma okorwo thibitarĩ ndĩrĩ up to par, ya ndio nafaa kuwa responsible, but then again kũngĩhotekana okorwo thibitarĩ nĩ njega nĩ ĩratũmĩkĩra patients ũrĩa kwagĩrĩire, then it's all good. Corruption sio kitu mzuri, cause corruption sasa inaweza pata inaitwa quack doctors. Quack doctors wanaweza kubalishwa kufanya kazi without. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Ũtugino Tana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Mũciĩ wa Tugino Tana. Tũhororoke gĩcũa-inĩ kũrĩa mũingĩ kũrĩa mwena wa Mombatha nĩ ũnyũrũrĩtie mĩario ya President William Ruto ya gũcukĩra mbunge na maseneta ciĩko cia ngukumio. Moigĩte President nĩwe wahotomirie mbara ya ngukumio thutha wa thiriti yake ya kĩũteti gũthengerio macira ma ngukumio. Maroiga no hinya eyamũranie na ngukumio kuona onake anakorwo arĩ mũmbunge na ũguo kũrĩ ũhũthũ anahũrwo ngundi ya nda. Kuma kũrĩa Mombatha mwandĩki witũ Francis Madi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Gĩcunjĩ kĩmwe kĩa aikari a Mombatha nĩ mathiĩte na mbere kũmenereria mĩario ya mũtongoria wa bũrũri nĩwe mũgathe William Ruto ya kuga ambunge nĩ ungumania, makiuga mũtongoria wa bũrũri nĩwe wahotomirie bara ya ungumania o kĩambĩrĩria. Huwezi sema huu ni muizi na on your side kuna dhambi zinafanyika na watu waulizi swali. So kama tunasema huu ni mwizi, wewe pia side yako pia mpaka tuanze kuchunguza hizi pesa zenye Kindiki anazunguka nao each and every time zimetoka wapi, na Kenya tuna pesa. Maroiga mũtongoria wa bũrũri athurwo gũtongoria bũrũri nĩ eheririe cira wa ngukumio ũrĩa wagũmĩire amwe a atongoria kuma mwena wa thirikari. So if he is serious of fighting corruption, aregesha wale wenye aliwatoa akiingia ile the first year, wale wenye walikuwa na cases kwa judiciary and most of them were going to be jail, na alitupilia cases zao mbali, wote waende washikwe. That is when he's fighting corruption. Marathiĩ na mbere kuga ungumania ũhotometie maũndũ maingĩ, mamwe mao marĩ kwaga ndawa mathibitarĩ-inĩ. Sahi watoto wetu hawezi enda university because there's no capitation. Hospitali hizi sahi ukienda kuna madawa. Yeye anasema nyinyi muendeni mtibiwe, dawa iko wapi? William Ruto has been an MP, na kama ni kuhongwa, ma MP kuhongwa imeanza zamani. William Samoei Ruto pia amekula za rais mwingine. Oho nĩ mathiĩte na mbere na kumenereria ũrĩa bara cia ngukumio ikoretwo igĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Hakuna haja ya jopo, kama watu wamekula wanajulikana, watu wakamatwe waende kotini. Hili jopo pia litahongwa, litaanza pia kulalia lalia. Rĩu maroiga arĩa makuruhanĩtio na ngukumio mabatiĩ gũkinyio igoti-inĩ na cira ũtuo na kĩhoto. Mĩario yao yũkĩte thutha wa igoti kũrũgamia kwa ihinda kamĩtĩ ĩrĩa ĩrombĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri ya kũrũa na ungumania, igoti rĩkiuga kamĩtĩ ĩno nĩ mũgarũ wa watho kuona kũrĩ na honge ciambĩkĩtwo cia kũrũa na ungumania. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tũmũrĩke ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa rĩrĩ mathukuru marathiĩ na mbere kũhingũrwo. Aciari nĩ morĩtie ministry ya kĩgĩna kũrekereria mbeca cia kũrũgamĩrĩra ngarama ya gĩthomo kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Moigĩte ciana ciahota kũingatĩrwo bithi wona thirikari yacererwo gũtũma kĩgĩna kĩu. Hamwe na ũguo nĩ morĩtie arutani anene kũmetĩkĩria marĩhe bithi na matĩna kuona matirĩ na mbeca cia kũrĩha bithi yothe ĩrĩ hamwe. Maranĩirie na mwandĩki witũ Salome Mũrugi. Aciari aya marauga atĩ matirĩ na mbeca cia kũigana ona cia kũrĩha bithi oro ũndũ ũmwe na kũgũrĩra ciana ciao indo cia mahũthĩro rĩrĩ maracoka cukuru, na ũguo kũria arimũ anene a cukuru kũmakirĩrĩria nĩguo ciana ciao ithiĩ na mbere gũkorwo cirĩ thukuru-inĩ kwĩharĩrĩria gũikarĩra kĩgerio kĩa mũthia wa mwaka oro rĩrĩ nao marathiĩ na mbere kũhang'a nĩguo methe mbeca. Nĩ kũritũ tondũ rĩu rĩ, rĩu ngari tũrarĩhio goro, ciana cirathiĩ kũraihu, no tũtiramenya nĩ atĩa kũrĩhio goro, maũndũ nĩguo maritũhire, kila kĩndũ kĩna goro. Ningĩ tũkaigua cukuru nacio itirĩ ciraheo mbeca, rĩu tũtiramenya ningĩ kana ciana cigũkinya cukuru icoke ningĩ icokithio tondũ gũtirĩ gĩa kũrĩa, atĩ anga mbia citirĩ ciraingĩra, nĩ gweterera metereire. Ũguo rĩu tũikarĩte ũguo na wasiwasi, tũtiramenya nĩ atĩa. Watoto wanarudi shule wakati ni mbaya, hakuna pesa, mambo ni ngumu, wazazi na hakuna kazi, hakuna pesa, ndio watoto wanarudi. Wengine watafukuzwa hata kesho, wengine wamefukuzwa hata leo. Tungeomba serikali ijaribu kusema kama mlio alisema hii mambo ni ya free, shule ikuwe free kweli. Juu shule ya saa sio free. Gharama ya mũtũrĩre ya igũrũ mũno. Rĩu waringithania nginya mwana ũcio no arendekana kũrĩa, no arendekana nginya nguo icio uniform icio na kila kĩndũ. Na rĩu gũkĩrwo mathomo nĩ ma tũhũ, warora ũkona gũtirĩ mathomo ma tũhũ. Ningĩ nĩ mathiĩte na mbere kũũria thirikari kũruta mbeca iria ihũthĩkaga mathukuru-inĩ tene nĩguo ithiĩ na mbere gũteithĩrĩria arimũ a cukuru gũtwarithia mĩhang'o ya cukuru hatarĩ na mĩhĩnga yoyothe. No maugire gĩthomo nĩ gĩa bure, tũngĩhoya iria ciũkaga cukuru magerie gũgĩtũma nĩgetha ciana citũ itigakĩingatwo cia na tũkorwo tuona mbeca iria twagĩrĩirwo kuongerera tuongerere. Tena unaona watoto walifunga mapema, nasikia mwalimu analalamika serikali haijatuma pesa, hakuna mpaka hiyo pesa ya watoto kukula shule, hakuna vitu, pesa ya vitu mingi juu mpaka vitabu inategemeanga serikali mwenyewe. Sasa isipotoa pesa ni ngumu. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Tũingĩre Murang'a kũrĩa mũthikabu wa kanitha wa Gatoreki diocese-inĩ ya Murang'a James Maria Wainaina nĩorĩtie arutwo marũngĩrĩrie mĩgendere yao tamu-inĩ ĩno ya gatatũ. Oho ningĩ nĩamorĩtie mekĩrĩre kĩo mathomo-inĩ mao nĩguo kwandĩkithia moimĩrĩra mega harĩ igeranio cia mũthia wa mwaka. Ihinda-inĩ rĩu nĩathingatĩte mbeũ njĩthĩ mahĩmbĩrie kothi cia moko nĩguo kũmahotithia kwĩyandĩka mawĩra mao kĩũmbe. Arĩtie rĩrĩ mathukuru marathiĩ na mbere kũhingũrwo kiumia gĩkĩ gĩothe. All the students who are preparing for the national exams, nĩ kũrĩ na students metereire gwĩka kĩgeranio. God is good. All students who are waiting to do exams, God is good. Kwa nguvu, God is good. Inyuĩ inyuothe ngũmwĩrithĩria gwĩka igeranio na njĩra njega nĩgetha mũkahĩtũka wega, tondũ nĩ twendaga ngoga ya mũthemba ta ũcio, tondũ kũhĩtũka kĩgeranio nĩ kuga atĩ kĩrathimo kĩa Ngai nĩ mwanyita na njĩra njega. Koguo mũgĩcoka thukuru, na njĩre ciana ciothe igĩcoka thukuru, mũcoke na wega, mũthiĩ mwambĩrĩrie tamu njerũ ya kũrĩkĩrĩria ya kũrĩkĩrĩria mwaka ũyũ, mũthiĩ na kĩrathimo gitũ, nĩ tũmũrathimĩte na nĩ tũkwenda mũthiĩ na mbere gũthoma wega. Na enrollment ya mathukuru-inĩ maitũ no ngũmũria tũthiĩ na mbere na nginya maũndũ megiĩ colleges, tondũ maũndũ ma gĩthomo nĩ maũndũ ma bata. Akristo, maũndũ ma gĩthomo nĩ maũndũ ma bata, nĩ tũkũbatara gwĩkĩrĩra maũndũ macio mũno mũno mũno. Nĩ tũkoretwo ona tũkĩrwo ũhoro wa TVET colleges nĩgetha ciana citũ ihote kwĩharĩria nĩ ũndũ wa kũgĩa na kwandĩkwo mawĩra marĩa mekuo maingĩ na matirona andũ arĩa mekũmaruta, tondũ andũ nĩ mambire gũtiga mawĩra mũno mũno ma moko makĩenda mawĩra ma karamu. Inoro Mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Mũciĩ wa Tũginotana. Tũtirihire kũrĩa ũkabi-inĩ kũrĩa Kaza Roho Torome nĩ acagũrĩtwo ta mũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa kĩama kĩa ODM kũrĩa kaunti-inĩ ya Narok, na thutha wa gũcagũrwo nĩ eranĩire gũtongoria kĩama kĩu kũhotana gĩturwa kĩa wodi ya Narok taũni harĩ ithurano nini iria itanyĩtwo gũtabanio tarĩki 27 mweri-inĩ wa 11 mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ. O ningĩ oigĩte egũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũruta thirikari ĩno ya gatano ya Kenya Kwanza mahĩtia ona thengia ya gũkorwo marĩ thirikari-inĩ ya broad based. Mwandĩki witũ wa Nyoike wa Mbũgua nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Thutha wa gũcagũrwo ta mũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa kĩama kĩa ODM kaunti-inĩ ya Narok, Kazaroho Tũrũme nĩ augĩte kĩama kĩa ODM nĩ megũthiĩ na mbere kũmũrĩka ungumania bũrũri-inĩ ona angĩkorwo mũtongoria wao nĩetĩkĩrire kũrutithania wĩra na mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Percent tunafanya oversight. ODM kazi yetu tutafanya oversight kama kawaida. Hata kama kuna broad government, ukikosa kufanya vizuri, kufanyia Wakenya vizuri, tunaingilia ndani sawa sawa, kwa sababu sisi tunakaa na wananchi, tunaangalia sauti ya mwananchi na tunaangalia sauti ya mnyonge. Kwa hivyo chama la ODM litaangalia mambo yote. Na Isiso Maitai nĩ acoketie ngatho nĩ gũcagũrwo ta mũrũgamĩrĩri wa atumia, akiuga ona gĩthurano kĩnini gĩũkĩte kĩa wodi ya Narok Town mekũnyita mbaru Sarah Kudate. Kuna by election iko hapa hii town yetu ya Narok Town, na mwakilishi wa ward ni mama mmoja tunamjua, na ni mama mwenzangu na ni wa ODM, na tunahakikishia ya kuwa Raila Amolo Odinga aweze kufurahia hiyo kitu kwa saa tunailete nyumbani. Ilikuwa ya marehemu na bibi yake ndiye atasimamia na tunarudisha hiyo kiti. Helen Katangei ũrĩa ũrarũgamagĩrĩra gĩthurano gĩkĩ nĩacokeirie andũ a ODM ngatho nĩ ũndũ wa gwĩka gĩthurano gĩkĩ hatarĩ wagagu o wothe. Nimeshukuru sana kwa sababu watu wengi wanaonaga ODM kama ni ya vita. Tumekuwa na uchaguzi mzuri, tumechagua youth, disability, special seat, mpaka women league, na imeendelea vizuri sana. Ngĩribotera mũciĩ wa Ũtugi na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Thaa 7 irahĩtũkia ndagĩka 17 na riboti ĩyo kuma kũrĩa Narok Ũkabi-inĩ ĩno yatũingĩra mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho thaa 7 na njĩra ithiranĩte nĩ ngũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 8. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Tarifu auga no gũgũtũrĩka sewage ndũngĩikara ndambara kwaha nĩ ũkũhingana gĩthũri. Oko rĩngĩ mũikari wa Laikipia. Tarifu auga no gũgũtũrĩka sewage ndũngĩikara ndambara kwaha nĩ ũkũhingana gĩthũri. Oko rĩngĩ mũikari wa Laikipia woragia nĩrĩ Inooro FM mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ tũkĩmũrĩka mĩbango ya ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia. Kĩndũ tũtarĩ nakĩo gũkũ nĩ ũtheri. Matawa ũngĩthiũrũrũka gũkũ nĩ mahorire, tũroria kaĩ kũrathiĩ atĩa. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 29 mweri wa kanana mũkawa-inĩ wa Hypo Point taũni-inĩ ya Nyahururu. Bara cia gũkũ gwitũ nĩ njũru mũno, gũtikoragwo na barabara mũndũ angiumĩra, ona kũngĩkorwo na ngari nja no ũmĩtige nja ũthiĩ magũrũ hĩndĩ ĩrĩa kurĩte. Tũraigua twĩna ruo rũingĩ mũno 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 makĩria nĩ ũrĩa tũhinyĩrĩirio nĩ thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo ĩrĩa Wĩyumĩrie ũnyitane na andĩki a mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Mũhĩa wa Maina na Peter Mwangi makĩaranĩria na atongoria thure hamwe na warĩ gavana Joshua Irũngũ, maabitha a ũgitĩri na wathani wa matũũra, mũingĩ hamwe na ahũri a biacara. Tũramũhoya mũno ahũri a biacara mumĩre mũthenya ũcio tũnyite ũgeni Inooro Radio nĩgetha tũhote kũmahe maũndũ marĩa mekĩkĩte gũkũ na marĩa matekĩkĩte kaunti-inĩ ya Laikipia. No twende atongoria othe aitũ a Laikipia makorwo mokĩte nĩgetha tũkahota kũmoria ciũria. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Inooro nĩ rĩngenagia mũno na nĩ rĩteithagia mũno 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 mũno. Nĩ rĩũkaga rĩkoya maoni kũrĩ mũingĩ na maoni macio makahota gũkinyĩra thirikari kinya nene kinya thirikari ya kaunti. Inooro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria. Nĩ Kiugo, kũũmanĩrĩria, mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Kũrikĩria kĩroho. Vipi Mama George? Poa. Umeona hiyo list ya back to school? Nimeiona. Inaenda ikiongezeka tu, hata imepita kurasa 2. Haki. Nashindwa nitaanzia wapi, hata saa ngapi? Usiwe na hofu. Back to school sasa ni rahisi na convenient na Equity. Kivipi? Unaona, ukienda shopping na ulipe na One Equity till number, hautakatwa chochote ukilipa. Ni free ukitumia Equitel, Equity mobile app ama *247#. Wacha. Pia unaweza lipia school fees hapa tu kwa Equity agent ya Mama Mike. Na isitoshe, unapoishiwa na pesa ukilipia shopping, utapata bustika prompt ili kukamilisha malipo yako bila wasiwasi. Naweza pata hiyo bustika nikitumia pesa ya school fees pia? Wa, asante Equity. Kweli imeturahisishia shughuli za back to school. Back to school is easy and convenient with Equity. With Equity, you can deposit school fees at any Equity branch or agent for free. Pia, unapofanya shopping na kulipa through One Equity Till, ukitumia *247# Equity mobile app au Equitel, hautozwi chochote. Equity, your back to school partner. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ĩwatongoririe Musa na ĩtuĩkia mwaki ĩrĩima Misiri. No haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime, mundu mũrathime ndangĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimobu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na niĩ bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ngũbia yaku ũngĩkanenda ĩikare wega, angorwo nĩ handũ ũcuragia haige wega, na ngũbia ĩyo ĩcurio na mũtaratara ũndũ ĩtegũikara ĩgucũkĩte. No kũngĩhotekeka, ngũbia yendaga ĩkaigĩrĩrwo handũ burati nĩgetha ndĩgakũnjane, nĩgetha angĩkorwo nĩ ĩkũnjagwo gũkũ ũguo mwena ndĩgatuĩke mũkũnjo ũcio nĩ watharũka. Na ngũbia ĩyo no ũmĩikie thĩinĩ wa kagotoni karĩa yokire nako. Hĩndĩ ĩyo ngũbia yaku nĩ ũramĩrora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ona yathambio nĩ thambio nĩ mũndũ ũkũmenya ũrĩa ĩthambagio na ĩkaigwo harĩa hagĩrĩire. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Ĩni na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra amũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani. Ndĩ mwega, ndirĩ na kaũru, nĩ honokete, Jesu nĩ Mwathani. Njĩtagwo bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Ndoka tũrikĩrie, tũmanĩrĩrie, twĩkĩrane hinya, ona ningĩ tũhote gũthiĩ na mbere rũgendo-inĩ rũrũ tũkĩhokaga Mwathani, ona tũkĩendithagĩria arutwo magĩcoka thukuru ihinda rĩega na ũhotani na makinye thayũ, ona Ngai aheane bithi na kĩrĩa gĩothe marabatara, mathiĩ mathome wega, mathome na kĩo mahinda macio megũkorwo thukuru, ona arĩa megũkorwo magĩka igerio cia kũrĩkia, okorwo nĩ arutwo grade 3, kwĩna grade 6, kwĩna grade 9, kwĩna form 4, ona cia gũthiĩ irathi icio ingĩ. Tũramũhoera maũndũ mega na Ngai atwane na inyuĩ na muonekanĩre na mũhotanĩre. Gũkũ nĩ kwa Inoro, na ũratwamũkĩra ũrĩ harĩa hothe ũrĩ, ona gwata thĩ yothe. Na hatirĩ ũndũ ũngĩ nginya kũrĩa gwa Facebook twĩ live page ya Inoro FM na ya ndungata ya Ngai Mũtũrũ wa Mũirũ Blessed and Favored, ona live kwa YouTube, ona SMS ya 22989, ona kũrĩa kwa X at Inoro K kana at Mũtũrũ wa Mũirũ. Karibu sana, tũthiĩ na mbere na kũmanĩrĩria na gwĩkĩrana hinya maũndũ-inĩ marĩ mothe. Rĩrĩa kwarũra, rĩrĩa kweha, rĩrĩa mbara yaritũha, rĩrĩa maũndũ moka maingĩ na maritũ mũtũrĩre-inĩ witũ, nĩ tũrigagwo nĩ atĩa, nĩ tũrigagwo tũgwĩka atĩa, tũgacingimanĩrwo na gũkagĩa nduma. No nĩ ngwenda gũkwĩra he mũndũ, mũndũ nĩ onaga nduma, no Ngai ndarĩ hĩndĩ nduma agomanaga nayo, ona nduma ndĩmũticaga na ndĩmũmakagia. He rwĩmbo rwa namba 29 nĩ nyĩmbo cia kĩroho tũinaga tũkoiga, na ndone kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria gĩũka kũingia, ĩtondũ Ngai etagwo mũtoria. Ndonaga kĩrĩma kana nduma. Rĩngĩ we no wone ũkinyĩte mũico, ũkinyĩte mũico wa mũtũrĩre, ũkinyĩte mũico wa maũndũ, ũkarigwo gwĩka atĩa. Ta rĩu ciana iracoka thukuru, nĩ ũrarigwo kũmera atĩa, ũkũmacokia atĩa, ũkamatwara atĩa, ũkera mwarimũ atĩa kana mũrũgamĩrĩri wa thukuru. Ona nĩ mũico wa mweri na kwĩna mathirĩ, kwĩna maũndũ hihi waigĩte nĩ ũgeka, weranĩire nĩ ũkarĩha, kwĩna thirĩ ũgwetereire, kwĩna maũndũ mangĩ maingĩ, na nĩ wonete nduma. Ndoka gũkũrehera Ngai ũyũ ũtonaga nduma agĩũka kũhingia, Ngai ũyũ ũtwĩkĩraga hinya na agatũmĩrĩria na agatũteithia, ona tũgatuĩkania kĩrĩti kĩa nduma, tũgatoria na tũgatobora mũno makĩria. Na nĩkĩo mwandĩki wa thaburi ya 23 Daudi aragia ũhoro wĩgiĩ ũtugi na ũtana wa Jehova, aragia ũhoro wa kũrurumũkio kerĩ, gũtongorio nĩ mwathani, ona kũgitĩrwo nĩ mwathani, ona ũingĩ wake. Na nĩ atĩrĩrĩ, thaburi ĩno na mũno mũno yũĩkaine ta Shepherd's Psalm kana thaburi ya mũrĩithi ũrĩa mwega, yonanagia Ngai witũ ũrĩa arĩ mwĩhokeku. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, mbara nĩ ĩrũraga, nĩ kũritũhaga. Gĩaga na ihinda ũkoya thaburi ĩno ya 23 ũkamĩthoma yothe, wamenya ndũrĩ kĩndũ ũkĩaga tondũ nĩ mũrĩithi waku, ũkamwĩra na ũkaririkana o kĩrĩa magaga we akamahe, atĩ ona twaga, ona twathĩnĩka, ona twahinyĩrĩrĩka, ona twakinya mũico, ona tuona mweri ũyũ nĩ gũthira ũrathira na kwĩ maũndũ maingĩ matũng'etheire na matũritũhĩire, thaburi ya 23 nĩ ĩrĩtũteithagia. Rĩngĩ tũkarwara, ona ndagĩtarĩ akinya andũ akoiga ũyũ ndangĩhona, ona ndagĩtarĩ kĩa riboti agakwĩra mũrimũ ũrĩa ũrwarĩte, no Ngai angĩgũteithia. Ona rĩngĩ ũkona maũndũ mangĩ magakũrigithia, no nĩ atĩrĩrĩ, Ngai atũtongoragia mahinda marĩ mothe, ona rĩrĩa kwĩna nduma nene mũno, nĩ atuĩkaga ũtheri, nĩ atuĩkaga ũtheri witũ. Na rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tũiguaga guoya na tũkamaka na tũgetigĩra na tũkainainio nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Ona nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩthoma thaburi ya 23 mũhari wa 4 yugaga atĩrĩrĩ, atĩ ona ingĩtuĩka ndĩrahungurĩra mũkuru wĩ nduma ta ya gĩkuũ, na ndiũĩ nĩ mũkuru ũrĩkũ ũrahungurĩra mahinda maya, ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũragerera, ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ macio mahana gũgũkinyia mũthia, gũkũnina, gũkũraga, kũharagania mũtũrĩre waku, kũnina mũciĩ waku na kũnina wĩra waku na maũndũ maku. Nĩ atĩ rĩrĩa twarĩkia kũmenya na tũkĩgera kũu rĩ, tũtirĩ ũgwati tũngĩtigĩra, nĩ gũkorwo Jehova e hamwe na ithuĩ. Thiarĩ waku na mũthĩgi waku nĩcio igũtũma tũmakũke, nĩcio igũtũteithia, nĩwe ũgũtũrũĩrĩra, nĩwe ũgũtũhotanĩra. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndoka gũgũthaitha wĩtĩkie mwathani, ndoka gũgũthaitha wĩhoke mwathani, ndoka gũgũthaitha ona wonete macio na marĩa mangĩ wonete, kwĩna ũmwe ũngĩkũrũĩrĩra, kwĩna ũmwe ũngĩkũhotanĩra. Ona rĩu ũraigua wĩna guoya na kĩmako na ũkarigwo nĩ atĩa na gĩthagathago, ririkana Ngai nĩ mũrĩithi mwega, ririkana nĩ egũkũmenyerera, ririkana atĩ na mana ti itherũ ona kwarũra na kwaritũha, ũyũ ndonaga nduma, okaga agatũrehera ũtheri, okaga agatũthondekera njĩra, egũka na nĩ tũgũtoria, nĩ tũgũtobora. Nĩ hagĩe na mũndũ kuga ameni, na nĩ egũka na atwarane na ithuĩ na aikare na ithuĩ. Rĩu gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe rĩ, nĩ kũrĩ ũmwe ũgũtũrũĩrĩra, nĩ kũrĩ ũmwe ũgũkũrũĩrĩra. Mbara nĩ nyingĩ tũtũngagio, no nĩ tũĩ mũtũrũĩrĩri ũmwe, kana tiguo Kariũki Karis? Oh yes, haleluya. Kanitha nĩ wa kũrikĩria, ngetwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ. Ũcio mũrĩithi mwega arokũmenyerera na arokũgitĩra, ũkiumagara na ũkĩhũndũka, na arũe mbara ciaku ciothe. Mũrangĩri wa ngoro yakwa, nĩwe ũgiragia kũgũrũ gwakwa gũtirũke, mũmũrĩkĩri njĩra-inĩ ciakwa, mũhei hinya wa gũthiĩ na mbere. Tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa, rĩrarĩ wa kũringĩkĩra werũ-inĩ, mũndũ wĩrĩri, mũndũ wĩrĩri, mũhei hinya wa gũthiĩ na mbere. Gĩa kũrĩa na kũnyua nĩwe ũheaga na ũkandora oro mũthenya na nĩguo ngaikaraga ndĩrĩ o mwĩthĩ na ndĩna hinya o ta nderi. Tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa, ndĩrarĩ wa kũringĩkĩra werũ-inĩ. Mũndũ wĩrĩri, mũndũ wĩrĩri, mũhei hinya wa gũthiĩ na mbere. Ingiuga ndirĩ mwĩhia ndĩ mbere yaku, tondũ nĩwe ũthuthuragia ngoro ĩno yakwa. Ũnjohagĩra mehia makwa mothe, ona ũkahonia mĩrimũ yakwa yothe. Tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa, ndĩrarĩ wa kũringĩkĩra werũ-inĩ. Mũndũ wĩrĩri, mũndũ wĩrĩri, mũhei hinya wa gũthiĩ na mbere. Torĩa thwariga ya werũ ĩnyotagĩra-ĩ, thima cia maĩ noguo Ngai kũnyoteire. Ngai kũrĩmenyekana atĩa wĩ hamwe na niĩ, githĩ ti kĩmenyithia kĩa wega waku gĩkuga. Tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa, ndĩrarĩ wa kũringĩkĩra werũ-inĩ. Mũndũ wĩrĩri, mũndũ wĩrĩri, mũhei hinya wa gũthiĩ na mbere. Ngoro yakwa nĩ gĩkumia Mwathani, gwata kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ wakwa. Nĩ gĩkumia rĩtwa rĩake rĩtheru, na ndũkanariganĩrwo arĩa mũtana. Tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa, ndĩrarĩ wa kũringĩkĩra werũ-inĩ. Mũndũ wĩrĩri, mũndũ wĩrĩri, mũhei hinya wa gũthiĩ na mbere. Ĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere. Etagwo Kariuki Karis mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ũyũ arĩ mũciĩ wa ũtugi no tana na tũgĩthiĩte wega na mbere, tũkomanĩrĩria, tũkehoka Mwathani ona tũgetĩkia Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Nĩ kũrĩ ũmwe ũrũagĩrĩra andũ ake, nĩ kũrĩ ũmwe ũhotanagĩra andũ ake, nĩ kũrĩ ũmwe ũtoranagĩria andũ ake, nĩ kũrĩ ũmwe ũrũagĩrĩra andũ ake. Thengio Kariuki Karis atĩ mũndũ wĩrĩri tiga Jehova ararĩ mwena witũ. Ona noguo aciari mekuga thutha ũyũ, tondũ Mwathani no no egũka na akũhotanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, na akũrũmbũyagie na akũhotanagĩre. Ta makatiga nĩ Jehova ũrarĩ mwena witũ, kana tiguo Dickson wa Shira na John wa Kahedimeni ona Musafa wa kũrĩa ngarariga nduka-inĩ. Thengio mũno. Lilian Basha wa Zimmerman, asanti sana. Ona wangecika biũ na your daughter Isra Njeri, a happy third birthday, na igatusikize ndungata Isra Jerry, happy third birthday, ũkũrĩa ũkĩendagwo nĩ Ngai ona andũ. Asante sana. Samuel Maina Mataiga, ndakuona na wa mũtonya wa Aprad aranjĩra twĩ hamwe mũno, tuonane mweri 7 wa 9 nĩ Sunday ya next week kũrĩa PCA Karen hĩndĩ ya ordination yakwa kwambia thaa 3. Karibu sana onawe mũrata, no thiĩ na mbere na kũhoera mũthenya ũcio na maũndũ-inĩ marĩ mothe kwagĩre na magĩre mũno makĩria. Na famĩlĩ ya Alice wa Mbui Njoroge, ũrĩa ũhurũkĩte nĩ wa kũrĩa mĩondo ya Ikinũ, nĩ nyina wa Sami Gĩcohi na wa Mwai ya Nduta wa Nja wa Njĩra. Poreni sana inyuothe. Na agakĩhurũkio mũthenya wa Friday, akawerwo PCA Ikinũ Friday no mweri 29, agĩcokia thikwo kũrĩa mĩondo Ikinũ na nĩ kũrakomano gwake hwaĩ-inĩ thaa 10. Poreni, poreni sana. Na hena William Muthemburu nĩ orĩte. William Muthemburu nĩ orĩte, nĩ wa mĩaka 29, ũraihu wa fiti 5 na inchi 7, njuĩrĩ yake nĩ njirũ, maitho brown, na arĩa mũthionekanire Saturday mweri 16 Nairobi Moi Avenue. Ũkorwo nĩ wonete William Muthemburu rĩ, hũrĩra thimũ ici 0724 301988 kana ũmenyithie police station ĩyo yothe na tũkehoka nĩ ekuoneka. Na andũ ao makĩgĩe na thayũ na mũtũrĩre wagĩre. Dan wa Wandu, thengio. Acoka Kĩongo, nĩ ndakuona. Samima nĩ ndakuona. Mũthee Mwangi Njogo wa Icagaciro, nĩ ndakuona. Wageni wa Fair Deal, asante sana. Ona toguo ningĩ ona Elija Ngari, thengio mũno. Na ngũririkanie kwa Inoro kwĩna mbia ciaku kũrĩa kware mbeca thiri nĩ *272*1#. Oh yes, na nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtano ũyũ Inoro FM. Tũgĩthiĩ na mbere na ngũmĩrĩrie na ngwĩre Ngai nĩ mwĩhokeku, na tondũ ndonaga nduma kana kĩrĩma, agĩũka kũgomana na mabataro maitũ na gũtũrũmbũiya ona rĩrĩa tũrĩtwo nĩ hinya. Njĩra cia Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩcitaũkwo, nĩ tondũ Ngai tiwe mũndũ. Twamwĩhoka, twamwĩtĩkia, no atũrũagĩrĩra. Ririkana mũnabii ũgwĩtwo Elija, na kwagĩa ng'aragu nene mũno Isiraeli na teng'erio na nginya maũndũ maritũha, na nĩ ũkũririkana ona mĩbango ĩrĩa yabangĩirwo ya kũnina. Ũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa mbere rĩa Thamaki 17, nĩ ũgũkora Elija agĩkinyĩrwo nĩ kiugo kĩa Jehova, akĩrwo athiĩ agarũrũke athiĩ mwena wa irathĩro, akehithe karũĩ-inĩ ga Kerithu karĩa karĩ mbere ya Jordan, na akĩrwo atĩ na mana ti itherũ anyuage maĩ mako, na nĩ athĩte mahuru mamũtwaragĩre irio ho. Agĩthiĩ agĩka o ta ũguo ya Jehova watariĩ, na agĩikara karũĩ-inĩ kau, mahuru makamũtwaragĩra mũgate na nyama rũcinĩ. Nĩwe ihuru nĩ kĩndũ gĩkoroku, na imagine magĩathwo nĩ Jehova magakinyia nyama karũĩ-inĩ kau. Ngai nĩ mwĩhokeku, ndarĩ kĩndũ atangĩhũthĩra, ndarĩ njĩra atangĩhũthĩra, ndarĩ ũndũ atangĩgwĩkĩra, ndarĩ ũndũ atangĩhota, na gũtirĩ njĩra atangĩgera. Nginya nĩ atũgegagia mũno makĩria, no agũkĩre na njĩra o yothe nĩgetha egocithie, nĩgetha akũhotanĩre, nĩgetha akũrũmbũiye. Ithuĩ rĩngĩ tũ expectaga okorwo nĩ mbia tũcione hau. Ngai no ahũthĩre njĩra ĩngĩ, ahũthĩre mũndũ ũngĩ, ahũthĩre kĩũndũ kĩngĩ oke nĩgetha akũrũmbũiye, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mwĩhokeku. Ngai ũyũ wa Elija arĩ o muoyo, arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene. Ona ũmũthĩ no araringa ciama na morirũ, ona ũmũthĩ no aratwĩkĩra maingĩ na manene, ona ũmũthĩ no aroka na akagarũra na agacenjia maũndũ. Ona ũmũthĩ ũyũ Ngai ũcio wa Elija no agwĩkĩre kĩũndũ gĩkũgegie na kĩgegie andũ. Andũ na mana ti itherũ nĩ twĩhokei Ngai arĩ na ariũ a ithe witũ, nĩ twĩtĩkiei Ngai ũyũ, Ngai ũyũ wa Elija, na tũmenyage ndarĩ njĩra atangĩgera rĩrĩa aroka gũkenia atheru ake. Arogera njĩra o yothe, nĩrĩo ihũa rĩrĩa ndĩrakũhera mĩaraho ya ũmũthĩ, agĩũka gũkũhingĩria, agĩũka gũkuonekanĩra, agĩũka gũkũrathima, agĩũka gũkũhotanĩra, agĩũka gũkũrũmbũiya, agĩũka gũkũhatũra, agĩũka gũtũnyamarũra, agĩũka kũrũa mbara ciaku ciothe. Ngai ndarĩ njĩra atangĩgera, kana tiguo Julia Njũgũna? Ngai no agere njĩra o yothe. Ririkana Elija na mahuru, ngũririkana Elija ũrĩa mũtishibi. Kũririkana Elija ũrĩa mũtishibi, nĩarakarire nĩ mũthamaki Ahabu na Isiraeli kũhoya Ngai ya Maria, kĩhoya Ngai. Ngai ndarĩ njĩra atangĩgera agĩũka kũrathima theru hake. Ĩno agere kũrĩ nderi cia rĩera-inĩ. Ririkana Elija mena mahuru. Elija ũrĩa mũticimbi, Ngai arogũkĩra na arokũrũmbũiya. Onawe ũkinyĩte mũico no gathagathagio nĩ mũtũrĩre na ũkorwo nĩ hinya na ũkarigwo nĩ atĩa. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũkaga, nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũhotanagĩra andũ ake, nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ wĩkaga ũndũ wothe angĩhota, tondũ gũtirĩ ũndũ ũmũremaga, nĩgetha atũtoranĩrie maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, nĩ tondũ nĩ arĩ tha, nĩ tondũ nĩ arĩ hinya, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ nĩ arũaga mbara ciothe na akahotanĩra andũ ake. Na rĩngĩ na rĩngĩ nĩ twĩthumbũraga tũrĩ andũ, nĩ twĩthĩnagia mũno, nĩ tũtindaga tũgĩthumbũra na gwĩtanga mũno nĩ maũndũ na iũndũ na kũrigwo na kwĩyũria, no nĩ hatĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe rĩ, ithuĩ wĩra witũ tu nĩ gũikara hau he mwathani, nĩ gũikara hau he mwathani ũrĩa ũhotanagĩra andũ ake, nĩ gũikara hau harĩ mwathani ũrĩa ũrũmbũyagia andũ ake, nĩ gũikara hau harĩ mwathani na agatoranĩria andũ ake na akamahotanĩra, nĩ gũikara hau harĩ mwathani na kũmwĩra akũrũĩrĩre mbara, nĩ tondũ kwĩ mbara ũtangĩhota kwĩrũĩrĩra. Ona gwĩ hĩndĩ ũgĩũkĩrĩrwo no tindĩkwo no hatĩrĩrio, no tindĩkwo no tindĩkwo biũ biũ na maũndũ magũkĩrĩre na mbũkĩrĩra igũkĩrĩre, ũkarigwo no kũrutia kũ mbara ĩyo. Nĩ wega gũtigagĩra mwathani Jehova mbara akũrũĩre, nĩ wega kwĩraga mwathani niĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ, ũkoigaga ota thaburi ya 91 atĩ Jehova nĩwe gĩikaro gĩakwa kĩirige, tiona marĩa marĩ ngoraga ndĩ na ũmwe wa kũndũĩrĩra, ndĩ na ũmwe ũrĩndũagĩrĩra, ndĩ na ũmwe ũrĩrũaga mbara ciakwa, ndĩ na ũmwe ona rĩrĩa kwaritũha, ona maĩ marũra, ona hĩndĩ ĩrĩa tũkwĩyũria tũkũnyua kĩ, mwathani no arĩũkaga na agatũma mũtũrĩre ũgĩe cama, no arĩũkaga na agatũcenjeria mũtũrĩre, no arĩũkaga na maũndũ maitũ makagĩra na akanyorotha mũtũrĩre witũ na maica maitũ na mũtũrĩre ũgacenjia. Na ũcio Ngai nĩwe ngwenda tũmwĩhoke mũno makĩria, ona tũmũrekererie ciana citũ, tũmũrekererie mĩciĩ itũ, tũmũrekererie maũndũ maitũ, tũmũrekererie mbara citũ. Mathayo 11 mũhari wa 28 ugaga atĩ ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ ngũmũhurũkia. Twamĩrekereria mbara icio cia mwathani, arũaga mbara nginya gĩturi gĩacio, agatũhotanĩra na agatũtorania, tũkagarĩra rwĩmbo rwerũ tũnua-inĩ twitũ rwa ũhotani. Ngai ũcio nĩ tũmwĩhokei, nĩ tũmweterere na tũmũmenyithagie maũndũ maitũ, na no arĩũkaga. E haha Magien, rũrũ rwĩtagwo Mũrũi Mbara, gũkũ nĩ kwa Inoro, mũciĩ nĩ wa ũtugi na ũtana. Ĩni Mweci Jeremia Theme ndwĩke EF Mofa yangeithanĩria kũrĩa Kayore Central. Aris Muthoni, Elijah Fadika. Oh yes. Na ngoro yakwa yothe. Mũrũi Mbara. Mũrũi Mbara mũnene, ũndũagĩra mbara. Yeah, yeah. Yandagũmĩrwo nĩ mbara nditũ mũno, ndabatarire hinya wa mwanya hotane, na menye we nĩwe hinya ũrĩa mũnene mũno, nyũrwo nĩ thayũ ngĩkwĩhokera ũhotani. Jesũ nĩngwendete, Mũrũi Mbara mũnene, mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana. Jesũ nĩngwendete, Mũrũi Mbara mũnene, mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana. Yarĩ mbũtũ nene na yabangĩte kũnina, menye we Ngai ngĩkwĩhokera ũhotani. Baba watũmire mokanĩrĩire o wene, thũ ciakwa cikĩhũrĩrwo cirĩ mbere yakwa. Jesũ nĩngwendete, Mũrũi Mbara mũnene, mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana. Jesũ nĩngwendete, Mũrũi Mbara mũnene, mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana. Nĩngwendete niĩ, ndĩ nawe ndĩ mũhotani. Ngariũranaga arĩa mararũa na niĩ, athugundĩrio ruothe ũkamarutĩra. Ũconorithia arĩa macaragia muoyo wakwa maũnine, ũrũaga nao goboka mahumbaga. Jesu nĩngwendete, mũrũi bara mũnene, ciakwa ciothe, ũrũagoka Jesu nĩngwendete, mũrũi bara mũnene, ciakwa ciothe, ũrũagoka hotana. Ndũrĩ waremwo, ndũrĩ waremwo. Nĩwe ũteithio wakwa na ndũmba yakwa ya ihiga, nĩwe ũtheri wakwa gwata ũhonokio wakwa, hinya ũrĩa ũnyitagĩrĩra muoyo wakwa nowe, gũtirĩ kĩndũ ndũ kana mũndũ ingĩtigĩra. Jesu nĩngwendete, mũrũi bara mũnene, ciakwa ciothe, ũrũagoka Jesu nĩngwendete, mũrũi bara mũnene, ciakwa ciothe, ũrũagoka hotana. Jesu nĩngwendete, mũrũi bara mũnene, ciakwa ciothe, ũrũagoka hotana. Jesu nĩngwendete, mũrũi bara mũnene, ciakwa ciothe, ũrũagoka hotana. Mũrũi bara, mũrũi bara. Mũrũi bara wa kũgegania, rwĩmbo rwega mũno rwa Magi N. Gũkũ nĩ kwa Inoro, mũciĩ nĩ wa ũtugi na ũtana, Inoro FM. Nĩ mana ti itherũ nĩ egũtũrũĩrĩra mbara. Tũtigathĩnĩke, tũtigatangĩke, twĩhoke Mwathani, tũmwĩtĩkie, tũmwende, tũmweterere, ona twahũthio na twanyararwo na twarumwo na twaigĩrĩrwo igenyo, ona maũndũ mothe, we ndũkanerũĩrĩre na gũkĩagĩre o kwagĩra o mũno mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Na we remember, we remember, ndoiga we remember nĩ gĩtaũ ndĩrona na t-shirt yandĩkĩtwo "We remember". Yes, we remember. Nĩ wega kũririkana kũrĩa Ngai akũrutĩte. Ona nĩ tugaga na Gĩthũngũ, "Remember, never forget." Nyambe ngũtware kũrĩa kwa Wingo, kũu wĩna kanya ga gũkorwo ũgĩkuo na njĩra ĩna ũigĩrĩrĩki, ũtwarĩrwo arutwo aku thukuru wega. Ona to ũguo ningĩ, ciana ciaku ikue wega, ikinyio wega kũrĩa irathiĩ. Na to ũguo ningĩ, maũndũ macio mothe magĩkorwo maroretwo wega. Na wahũthĩra Wingo nĩ ũraheo cashback wĩta customer. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, ũgũthiĩ harĩa ha Play Store na App Store. Ona to ũguo ningĩ, ũrũmĩrĩre, wandĩke kiugo SMS, wandĩke kiugo Wingo kũrĩ 20425. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩkĩo tũroiga ithuothe, we go, let's go. Reke rĩu ngũhoere. Nĩ tũgũgũtĩa mũno na tũkũgoce na tũgũkumie Ngai na tũkwambararie nĩ gũtwenda, gũtũririkana, gũtũiguĩra tha, gũtũmenyerera, ona nĩ twerekereria moko-inĩ maku. Na rĩu Mwathani, ona ciana ithiĩte na mbere gũcoka thukuru, twamaneana moko-inĩ maku. Kĩrĩa gĩothe megũbatara, kĩrĩa gĩothe gĩbatarainie, wĩnakĩo. Jehova Jire, nĩtũgũthaitha mũno ũtuonekane ona tũkĩrĩkia mweri ũyũ wenana. Mwathani Ngai, maũndũ maitũ mothe twamaneana na kũrũwe. Mwathani, rĩu gĩtuonekanĩre. Mwathani, gĩtũririkane. Mwathani, gĩtũhotanĩre. Mwathani, gĩtũtongorie. Mwathani, gĩtũhe tha cia rũgendo tũkiuma na tũkĩhũndũka. Rĩu Mwathani, ona bũrũri witũ twoiga moko-inĩ maku. Mwathani, we nĩwe twokĩte na nĩwe tũgweterera, tondũ nĩ ũrũaga mbara citũ, ũrogĩtũrũĩrĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe. Rĩu twĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona nja ya bũrũri. Ngai, ũthiĩ na mbere na gũtwarana na ithuĩ, ũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ, ũthiĩ na mbere na gũtuonekanĩra. Honokia arĩa matahonokete, amahonokete matũrie kĩonoko. Kanitha waku ũririkane, ndungata ciaku ũiririkane, ũririkane mĩciĩ itũ na maũndũ maitũ mothe matwĩgiĩ. Rĩu Mwathani, tũkwĩrekereria na kũrĩa tũkĩhoya macio na marĩa mangĩ. Mwathani Ngai, nĩ tũ nĩ ũgũtũhingĩria, ũtũhe kĩrĩkĩro kĩa kĩa mweri wenana, tũingĩre wega mweri wa kenda na ũhotani, nacio ngumo na ũgoci gũcokerere. Nĩtũririkane, ũrathime ona Inoro na arĩa othe makuruhaine narĩo. Ũgĩka ũguo, ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩ tũgũbataire. Ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya, ona ningĩ twacokia ngatho. Amen na amen na amen. Rĩu tũine "We Mũrangĩri". Nĩgetha ciana citũ irangĩrwo na ithuĩ tũrangĩrwo na tũmenyagĩrĩrwo maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Oh yes, gũkũ nĩ kwa Inooro, kanitha nĩ wa kũrikĩria. We mũrangĩri, rangĩra ngoro ĩno. Ĩĩ. Ndoka harĩ we Jesu, wetu nowe ngoro yakwa imbeneze suthĩrĩrie ũhingĩrĩire kanĩro na merirĩria magũrũ ĩno nĩguo ndikanehoke arĩa magũthũire na arĩa magũcambithagia nyone irio cia mwĩrĩ ũyũ. We mũrangĩri, rangĩra ngoro yakwa, tondũ arangĩri marutaga matũhũ. We mwaki wa nyũmba, ndakũhoya njakĩre no, tondũ cia kwĩakĩra no irĩ momoka. Oh yes, gũkũ nĩ kwa Inooro, mũciĩ naguo nĩ wa ũtugi na ũtana. Andũ inyuĩ mwendetwo nĩ Ngai na mwĩhokete Mwathani, ndamũneana kũrĩ mũrangĩri ũcio mũnene. Amũmenyerere, amuonekanĩre, amũgitĩre, amenyerere ona arutwo othe magĩcoka thukuru na magĩthiĩ na mbere na tamu ĩno ya gatatũ. Atũmenyerere o mũndũ rita rĩake na atuonekanĩre ona mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũmenye Mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo. Na rĩu kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikaranie na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ na tũkĩrĩkia mweri ũyũ wena na tũkĩingĩra wa kenda. Kĩrathimo kĩu nĩ kĩanyu na njiarwa cianyu rĩu na hingo ciothe, tene ona tene. Amen, amen, amen. Njokia ngatho nĩwe waikarania na niĩ, njĩtagwo Bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ. Mwathani arokũrathima na akũmenyerera na gwĩke maũndũ mega. Shalom, shalom, shalom. Na ũhoro wanakinya hau, Ng'ang'a wa Njoroge nĩ aroka ikĩhanda thaa 8 na nĩgetha akorwo akĩgũthomera mohoro ma Inooro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ, nĩgetha thutha ũcio Joy wa Macharia ũndũ ũmwe na Jomo wa Nyathira nĩ megũkorwo gũkũ kwa Inooro na nĩ marĩkĩtie gũkinya nĩgetha maihũrie. Karibuni sana. Hi, Dugata. Ndirĩ na ũru, ndĩ mwega, ndirĩ na ũru. How are you doing? I'm fine. Are you good? Yes. Okay. We are waiting for 7th of September. Thengio mũno. Yeah. Ũguo nĩguo mũkaga mwĩnyihĩtie. Nona niĩ mũturi. Niĩ- Mwĩna nginya Jomo haha. Tigana na ũyũ, ũyũ nĩ kĩndũ Ni- kĩũru. Na kuangana bad manners sana wewe. Nimedu nini Na usikuwa hapo? unaongelesha Dugata hivyo. Chunga maneno yako. Naguo ngũhete gĩtĩo. Ari we, gathukie mũciĩ waku. Eh, we, Chana aca. na Aca we. Ti mũciĩ ũyũ Eh. wa Inooro. Ĩ nĩ wa Inooro, ũrĩki wa Inooro, tiga kuga atĩ Kama waku. ũmũthĩ matũikarĩirwo Angĩkorwo he Ngai. mũndũ ũkũhete gĩtĩo nĩ niĩ. Niĩ gĩtĩo kĩrĩa ngũhete nakĩo Na nĩkĩ na nĩkĩ na nĩkĩ ciĩko itaratwarana na ciugo? Nĩ rĩmwe mũndũ nĩ athiaga Mũndũ arĩa aracera nao rĩ ũratũha Ngai, magakũhagũra. Ngai. Eh? Katũhĩtĩtie. Ĩni. Na kĩ tweka? Ntirĩ andũ ega. Mũratũha Na nĩngũmũhoera Ngai Na amũteithie. uche sino tunakuanga your close friends. Friend, eh. Hakuna mtu huku. Korwo mwĩ my close friend tondũ ithuĩ mũtingĩanjũkĩra na kanyamũ. Yeah, but we- I have it. Kanyamũ ngĩrũmarũma. Ndikwendaga biribiri we. Nĩ mũrĩ andũ aru mũtirĩ ega. Mũrĩ erĩ rĩ. Na gĩtaũ kwanza rĩ. Rĩu gĩtaũ Mwĩithĩte harĩa mũrango-inĩ harĩa thutha rĩ na ciro wa goco rĩ. Nĩ ndĩ niĩ akorwo nĩ nũmanũmaga ndikĩrũmarũmaga o kĩndũ ndareherwo ningĩ. Mũndũ nĩ ethimaga. Anyway, kũhana oro Sawa ũguo tu. mahoya mau marandĩkirwo haha nĩ nĩ ũrĩa. Marĩ kũrĩ tondũ Nĩ- nĩnehagia nĩ- ũhoro nĩ hau handũ ũyũ, ũkire nĩ marĩ gĩtaũ wa Ngai. Meron. Twĩumbũre. Achana nayo hata Unajua mũturi haitaki hizo story wewe. Niĩ ndirenda ng'ano icio. Unajua ukiongea ina una heal. Actually, actually, Ama ni atia mũndũ mũrwaru. Oh, hakuna mtu. Haha, nĩ nĩ ũrĩga tũkĩongea una heal. Atia mũndũ mũrwaru haha, nĩ ũroiga atĩ anga mũndũ aria nĩ ekũheal. Tũtikĩrĩ na ũru basi. Sawa tu. Ngai agũteithie na atũre kuongagĩrĩra irathimo. We kwanza ira ndĩraiguire atĩ ndĩramũthiritani. Oh, nĩtũraririe ndeto ta icio ithuĩ. Ithuĩ. Nawe kwanza imenyere we wa Ndumberi, ndĩhinga nawe gĩthikino. Tũtigakinyanĩrie hau brother. Ndĩhinga na ngĩhĩtũka hau gwĩkinwo ndige ndakuonia nganga mbute. Angĩkorwo nĩ radio kaba tũtinde haha ndũkahinge hau tondũ wahinga nĩ ũgũtũhũra tũtinde hau rĩera-inĩ. Reke mohoro mathomerwo mwena. Atĩ Angĩkorwo nĩ mĩtambo-inĩ ũratũtwara ihenya ũguo rĩ. Ĩ, ngwĩre. Wahoria haha ũrĩa tũkuona ndũkahorie reke tũikare Ona hau. mami witũ aimĩte kangĩ mũno nĩ tũkĩona hau gĩthiri nĩ ũkona ũrĩa ũkona. Tũtirĩ na ũru na mũndũ ithuĩ. Ithuĩ tũtarĩ tarĩki 7. Nĩguo. Ĩ, mũgagĩũka ĩ. Tũkũrehere iheo citũ ta kũihũria Nĩguo. cia nginya kũhorohia mbara ĩno yothe. Nĩguo. Iheo. Na tũtikainũka tũgeterera nginya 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 Ona ũngĩenda ngakũrehera Bibilia. Ona he mũndũ kwanza wa kũigua handĩka atĩrĩ unasikia jo uchokozi ndio Mimi itakuonete akili sijaongea. Aca. Ona venye ni mpole. Aca, Mimi. ona ũrĩa ũkire harĩa hĩndĩ ĩrĩa ha ũnyonirie Lakini si umeniseti. wanyoneria aca ti Ĩtũ ndagũceti ũnisetete. aca niĩ ndagũceti Nĩ Sawa. mpole yake. Aki na mimi nakuwaga mpole. Aki, oh, sisi ni wapole. Oko he ikoragwo ihũrĩtwo nĩ roho na andũ ahoreri nĩ ithuĩ. Tũtihanaga kamũndĩ. Nĩcio Atĩ mũturi- we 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 nĩcio nĩcio he handũ ndĩrona yandĩkĩtwo nĩcio yatũburana akuaga gĩcungi. Kau kĩnuma. Aca. Atĩ mũturi kĩ atĩ kĩndeka. Nĩkĩ yarĩ numa mũthuri ũyũ na nĩguo ndehorereirie ũmũthĩ. Ĩ nĩguo by the way. Karĩ tit for tat. Aca he handũ ndĩronire handĩkĩtwo ũguo. Ha. Social media. Tũtũmĩre screenshot. Ena gĩtaũ gĩtaũ atĩgeria kuoya ũkenagĩra ũru ta kĩrĩa. Na kamũndũ gaka nĩ karathũka. Ĩ, nĩ biũ. Kona nĩwe aratwandĩkire mahoya mau ma. Aroke na ibuku rĩake aratwandĩkĩra atĩ mũturi arahoete ũũ. Aratwandĩkĩra icio sheng. Na inyuĩ mũretana nginya kamũndũ nĩko Imagine, kamũturi kau nĩ nĩko. kuma karaumire kau. Ah, no, Kwanja niĩ no nginya no. ngakũrehera mbica. Yes. Thank Gakĩ. you. Ya kuga sorry. Tongorio nĩ Ngai mũturi. Thank you, ameni. Na ndũkanakue andũ na ũru. Niĩ oria andũ korwo ndĩmũkuaga na ũnia nĩ ingĩratheka na inyuĩ. Ona ndingĩrĩ na ũhoro na inyuĩ ingĩatiga ndekĩra rwĩmbo na thiĩ. We nĩwe ũraritũhia maũndũ. Ĩni. Ĩni we. Nĩwe ũraritũhia maũndũ. Eh, eh, Ah, eh. ũrĩa. Eh, toka wĩke cũ. Ĩni. Kĩbarĩ. Aibarĩ rĩu mwĩtware. Ndĩmwarekerwo. Reke tũthomerwo mohoro ma Inooro nĩ hwainĩ kana nĩ mĩaraho kana nĩ ũtukũ. Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo.